Nĩ thikũ inya tu itigarĩte arĩmi a macani matabanie ithurano cia arũgamĩrĩri a matinga ma macani kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ. Arĩmi mwena wa Gatũndũ ya rũgongo na Gatũndũ ya mũhuro nĩ metereire ũndũ ũyũ na kinyi kũgayũkania ngano na thawani ithurano iria iratabanio ihinda rĩrĩa thirikari ĩthiĩte na mbere na gũkinyanĩria mogarũrũku sekta-inĩ ĩno ĩrĩa yandĩkĩte mamirioni ma akenya mĩgũnda-inĩ na matinga-inĩ. Bonus ya mĩaka ĩyo ĩrĩ kuma aya mathurwo gũtirĩ mwaka ĩtongererekete na still no tũrerwo na rĩu mwaka ũyũ nĩ bonus ĩgũkorwo ĩ njega mũno kuma hihi kuma twaheo independence koguo arĩmi nĩ makenete. Mwena wa Gatũndũ ya mũhuro arĩmi mahinyĩrĩirie megũcagũra andũ arĩa marĩ na ũhoti wa kũmongerera kĩrĩa makoretwo makĩona kuma thirikari yambĩrĩrie gũtabania mogarũrũku sekta-inĩ ĩno muoroto ũrĩ kũhatũra mũrĩmi mĩnyororo-inĩ ya thĩna ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmũcokia na thutha mũtũrĩre-inĩ na kũmũgiria kũhota kwĩrũgamĩrĩra. Ihinda rĩa mũndũ rĩngĩkinya nĩ rĩathira ũtongoria-inĩ wake, ingĩmahoya metĩkĩre kũhe aya marĩ kuo mweke, nĩ tondũ nĩ twamahete ihinda rĩao na matiahotire gũtũkinyia harĩa tũngĩerirĩirie. Mahinda macio ma mbere tuongagĩrĩrwo gathumuni ciringi ĩmwe, no rĩu tũkoretwo within 3 years tuongereirwo ciringi cirorete ikũmi. Ũguo no ndĩmere ihinda rĩrĩ na gĩtĩo kĩnene mũno wĩna wao nĩ marutire, no ihinda rĩrĩ nĩ tũrekere arĩa tũrona. Mamwe ma mogarũrũku marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria nĩ kũrĩha arĩmi mbeca ciao tene, kuongerera mbeca cia bonathi na cia o mweri, gwethera arĩmi thoko makĩria, gũcokia gĩtĩo kĩa arĩmi na kũnina ũici wa macani ũrĩa ũrakoretwo wĩhĩrĩirie matinga-inĩ. Kũrarĩ na andũ rogue thĩinĩ wa factories na nĩ twaheirwo promises nĩ atongoria aitũ twamathura nĩ mekweheria yetagwo falsification and I can attest to that atĩ nĩ twehereirio. Rĩu mũrĩmi wa macani kiro iria ciothe atuaga cithiaga namba-inĩ yake na mũico wa mweri ũgĩkinya agacikorerera ci bengi ci mbeca. Thirikari nĩ ĩtanyĩtwo kũgacĩrithia ũthĩi wa macani ma Orthodox kũrĩa ĩgũkorwo ĩkĩgathĩka mĩtambo ya gũthĩa macani maya na njĩra nene matinga-inĩ nĩguo kuongerera baita kũrĩ mũrĩmi amu macani ma Orthodox nĩ makoretwo makĩrehe baita makĩria ũrĩmi-inĩ wa macani. Arĩmi aya maugĩte nĩ meharĩirie gũtabania gĩthurano gatano ga kiumia gĩkĩ makiuga wendi wao nĩ gũcagũra mũndũ ũkũmongerera mbeca mĩhuko-inĩ yao. Kuma itũũra-inĩ rĩa Mũtũngũrũ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Kĩambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.